GITAHI JJ GITAHI GITHIKAI ni twagaithika muno tutire na kaoru Kenyua from Nyeri County na ndihikanetie na ndina ciana igiri. Now when I buy something for my parents like a sofa set or a table, bibi yangu anakasirika kai anasema na haribu pesa eti oh I am concentrating too much on my family and my parents are old, they can't work to get an income. Oh kumutaithia ati riu ni muroithe witu na thina kana toxicity ira tukuga goro wayo haina thina hihi mutumia wa sensita muthuri ara purururigi muno kwao na besha ni thina besha ni thina thini wa relationship for one jugio mundu metari besha there is no relationship. A man cannot keep a relationship or a family without money. Na hau atumia niguo mobiro. Yes. Atumia na bia. Mutumia kidu gito a female, any female species ona besho girekia haha female cia nyamu na kurigiceria cirigio. I'm telling you. Riu kuguo mutumia handu besa itaroneka kana irathi na njirenge ni igiaga thina na riu ngikona mutumia ucio nera negena ciaria mwanake magiteithio no akanegena still ciana ici cianeneha ithi akimateithia mutumia nera go control center of money in the family for now no wega tondu tumia angi ni masaifaga athuri angi extravagant. For example ukigirwo duka ni muthuri waku arata ku moke duka-ini ni duka hingago kamarugire cai no muthuri ni kuga mekirerwo nyama hau na gucie ithandũkũ kĩrĩa kĩendete ũgũkorwo mũkwendetie hardware ya ni ngiri 5 cikonyuo na irio hau next no mutumia gabacokie duka agure mugate na iria thia murugire mucie ngiri 5 mũgũthũkũmĩte moiga atumia nĩ mekaga nĩ kũhĩta indo no njugire ũndũ wothe korwo na parameters nigetha kĩndũ kĩrĩa gĩtigatuĩke gĩtina gĩatĩ nĩ agũtũra turagwo nĩ ũndũ wothe mwega ũrekwo nginya harambe cia kanitha tondũ aciari tungĩgĩteithia maũndũ ma kũrutĩra maiyũire gũkũ twĩna karango raivu twina lounge twina ndwaru twina thukuru irakwo twina maundu turatona nginya gutopa up fertilizer twina freezer gugu kwina maundu maingi muno ma besha koguo ndwagirwo koro kirakara when they are going out the best thing in manage it kuhuthira uthirwo u ningi kumenya ngimiciumaga na mucie mundu agiteithia muciari is a blessing ni horo wa ma. Thank you so much mundu gutwa Rosie Monga, thank you so much ntondo wa kiuria giaku ajuria Dr. Bishop JJ GITAHI, what about a cheating husband? How do you deal with him? A cheating husband, I think that is like a talk of the day. Yes. Counselor. Every male organ is polygamous. And spiritual matters. Every male organ is polygamous. Ginya kiura, ginya nyeje, ginya boko, ginya if on a porcupine. On a hedgehog. Sure. What we do is by training, by common sense, by understanding, men control themselves. Otherwise, if you are cheating, it was like no discussion. So what we do is we try to have very many men seminars, preachers, counselors to tame men, and even to make men understand that when yes. To make men understand how much they waste themselves on the same and the risks involved. To cheating in family, but by one move. Yes. But understanding yet this thing is there, we face it as a reality, and that mutumi oshori na mudhuri wake oshori etekera kuwako nake ajani yo yago chitiko together. So the more you demonize an element, the more you build it. Some weaknesses need someone to work together with you, to work together to overcome. You work. I correct naturally. Ati no kawa ido karea. Ogoda ko male organs are polygamous. Kumo heine ginyako. I correct no mutugo wa kenu guahuana. You need you as a wife to walk a journey together.
nigetha kutinorio thire. Wow, thank you. Bishop Dr. JJ GITAHI geithĩkai nĩ twageithĩka mũno. Niĩ njikarĩte mĩaka 3 na mũthuri wakwa ndarĩ ahutia. Duka nĩ ũraukiria kĩrĩa kĩ mũthenya no nĩ ũkũmenya ũrĩa gũgĩcokia. Tondũ waga kũhutia. Reka tuge no kũhutia. That is true. Ndarĩ ahutia ona ndaje. Asa nike drakiuga wega twihana. Nĩguo tũraigua. Ndarĩ ahutia na gũtirĩ ũndũ anjũragia. Ithuĩ tũikaraga ta twĩ brother and sister. Hihi gũikaraga atĩa kana ingĩka atĩa na nĩkĩ hihi kĩũru na niĩ. Rĩu rĩ thĩno ĩhana ũguo. Twakorwo twauma he wa gũcitwo. Nake ũyũ ona ndaracitwo. Ona ndarerwo ona rĩu gwĩka atĩa. Andũ akabacitwo. Rĩu reke ngwĩre kũruta wĩra ũndũ mũritũ. Twatigana na wa gũcitwo rĩ. Mũrakaru mũno. Tuoka kũrĩa ũga ndangĩrekera. Rĩu tũrĩ ũngĩ nake ona tiga gũcitwo. Ona kaba akehutio na citwo. Ona ndarĩ ona ajiko. Aiga atĩ maikaraga ta brother and sister. Brother and sister. Rĩu gũthiĩ atĩ hakinya nĩ hau kĩhiko-inĩ. Hena kĩrĩa gĩtũmĩte the cause. And this is what should be investigated. Yes. Mutumia ũyũ no involve ithuĩ tatarani. Nĩguo. Na no involve ndagĩtarĩ. Na no involve we mwene. Tuoka ũguo ndauria na ũrĩa wa gũcitwo. I walk with the husband. What could have happened? Yeye ko ndararia kirĩte ki. Now hau no nginya ngĩhingũra. Kĩrĩa gĩatũmire arok. Tigwa tũraga. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie ha. Hihi rĩ harĩ ũndũ watũmire one kana ũndũ onire. For example, kwĩ mũndũ ona kĩndũ agakĩnyarara na agakĩnyira. Na akakorwo ndakenda kĩndũ kĩu rĩngĩ. For example, njuge andũ ta arĩa mathiaga thibitarĩ kuona atumia makĩheo ciana. Most of men nĩ meranĩra kĩrabu, niĩ ngũingĩra nake ngaingĩra nake athiona process ile ya mutumia the only break opening without breakage hado hata hahigoka kana hati unikage ona akanyarara mutumia na ndakenda gucoka kundu ku hindi ingi ni maundu maria onire kuri ungi ni wira uria arutaga ringi athire barabara agikora andu mekite accident akigia na undu ramuhita mutwe ringi ni psychological kuri ungi mutumia ni gikwageire akimunyarara akigwa ndangihota gwika uguo na kuri ungi to mutumia uyu tu atahutagia ni mwaki worire mwena wa kwao na mwaki wora mwena wa kwao MP wa area ndari eciria kumucokeria infrastructure gukiko na MP ndaga ndoyaga thimo MC ndonekaga cia kuu na governor ni muriu kuguri mwaki kunduri hindu ko mwaki ni wori mawoi niguo nundu tucio ni rabatara kuona ndagitari na madagitari mekuo ni mathondekaga ndu cio makagira na magacoka aikorwo ni undu psychological tarani twikuo na turi aingiru titare ndagituraga turi ari atatu ni egutarwo na ko ni undu wa muingirire mutu akigena attitude ucio no uthario na ko ni murimu na no athondekwo hari undu ungi wiho he mutumia na tiguo ndirenda kuga niguo kuri but out of experience o hindi imwe ene wira ni ndutete miaka mingi there is someone wanagire kuhutia mutumia ke hidden muno and when we intervened guthi kumenya niki na ni andu well to do gitumite ginya muthuri agathama bedroom twakorire wira-ini hindi imwe kundu uri andu mathia nja wira-ini nja ya bururi ni athire agitungana na mwari wa ithe witu na tugana mwana ithu ndakwira horo wa mundu rume kuga ati mundu rume in celibacy ni habataraga ngai muno not possible the best to speak the truth ni haritu ona mamu anyu ni oyi ati ngoro no yende arume ukona mundu rume watoria hau ni habatara guteithio kuhurira thurutia ni muthuri uri ria thire na kuure agigia na mundu atungatire no mundu nenta kumunuha tondu marikio kunana nake ni amwirire thi wambiririe dawa nimekuambukiza muthuri na amakire na kimenya ndu ndiracoka mucii ngatwarire mutumia kwa na tondu hota guka kumwira ni ndathite nja na ni ndonganirie kina no mutumia wake oreire na ke mutumia anagenire ndarahutio nginya thire bedroom iyo nginya kunde gutua muranga ukira kare gani nini kareke ni watuikire baba the we gora hapa occupying Riwe akiumanire na kumwira atiriri etha ndo tungiaria nigetha njuge the reason why riwe mburiire mbere ya mutumia yake na agikiruta ndawa ni ndarwarire
kwanja hindi gutie kiri ARVs na ndienda gukurwaria na ndienda gukurwaria I'm doing all this to save you. Wow. Mutumia ore onare murakaru ri ne ngatho acokiri ni horo wa ma koguo thini wa maundu motarani too much is involved no horo wa tarani wa jiko witu tuhana dawa ati meri eno maita matatu muthenya eno meri mbere ya irio eno thutha wa irio na eno gikoma utarani ni rugendo. You must listen to the other party before you demonize or before you say shaitani ashindwe. Dona hage hati korwo shaitani no muingiri shaitani ko na hende we karau ukaibaga